Ile Gachagua niwe munini wa bururi ahote kwariria muingi thiini wa kigomano kiu na maige kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tukorwo tukimurehera maya na maundu maria marathi magikunukaga thiini wa kigomano giki kiria kirajiria muthenya wa rucio na maige tiga kumucokia studio letwa riakwa ni Dan Wanga. Thegio muno Dan Wanga ni undu wa riboti iyo ni kigomano kiria kihanikaga o mwaka kirehaga nyiti itemi undu umwe na magavana mutongoria wa bururi na nyiti itemi angi utamburuki-ini wa mahinya niguo guthurima makinya maria matacukite na hii mihinga iria iriho iria iragiririria utamburukia wa mahinya gukinyanira. Kigomano giki gikahingurwo wega muthenya wa rucio ni mutongoria wa bururi na gigukorwo ho kwa hinda ria kiumia giki riria rikahingwo ni munini wake Rigathi wa Gachagua. Tugetigana na icio ni ati atongoria matiganite aikiro ngurani ni matanyitwo gwikinyia mwena wa kigumo kaunti-ini ya Murang'a muthenya wa umuthi kuhurira ndebe tabarira cia thirikari ya Kenya Kwanza. Matongoretio ni seneta wa Guthukio Veronica Maina atongoria ningi ni megukorwo makihe andu akuru irio aria matehotete. Tunyitanire na Wambui wa Mwangi ari Murang'a. Wambui na nigetha matuike guteithika ni tondu na mangiona kanyamu kau kanini ona msaada ucio turarehero ni undu wa ng'aragu ngohopu no tukorwo tunyihanyihairwo ni mathina. Wambui agikorwo ni urajigua mwaro ni waku no tutaririe ni mariku marathie na mbere mwena ucio muri kigumo mwena uriku na kana ni mukirairie mwaki andu mekwenda kuongererwo ainua jamii gatwaririo ni mundu wa mwena wa kianda. Wambui agikorwo ni urajigua Negatho na kaunti ya Murang'a ithuĩ nĩ tũrairie mwaki no thũmbe na rũhuho na tũtieanangĩte. Tũrĩ itũra-inĩ rĩa Mũgumo-ini na Mũgumo-ini nĩ itũra rĩmwe rĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũkĩte haha tondũ ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona hena irio nyingĩ ciĩ thutha wakwa na tũkĩte tondũ kwĩna mũgeni wĩ gũkũ wĩtagwo Senator Veronica Maina okĩte nĩgetha akorwo agĩtuga arĩa akũrũ na arĩa matarehota na irio na oho nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ maingĩ mũno. Senator Veronica Maina, karibu ũkorwo haha gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũkinya gũkũ Kĩgumo. Nĩ ngwenda ũtwarĩrie nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreka scorecard ya thirikari ya Kenya Kwanza na oho twĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kĩrambĩrĩria muthenya wa umuthi kĩa devolution conference na senators nĩ mũkoragwo mũkinyabara maũndũ megiĩ thirikari cia matũra. Hihi no ũtwĩre maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa devolution conference? Wa mbere njĩtagwo Veronica Maina, senator mũteue wa UDA na gwa kahinda gaka nĩngenete nĩ gũkinya Kahumbu nĩgetha tuonane na andũ aya akũrũ arĩa makoretwo mena mathĩna na arĩa makoretwo mena mohũthũ ma maica. Tũkĩte nĩgetha tũhote kũmahe kĩndũ kĩnini gĩa kũrĩa nĩgetha mamenye thirikari nĩ ĩrameciria na thirikari nĩ ĩmendete. President witũ endete andũ akũrũ mũno na nĩ akoretwo na mũbango wa andũ arĩa mahũthĩirwo nĩ maica arĩa twetaga hustler. Nĩ akoretwo na mũbango ũcio wabangĩtwo wega tondũ nĩ mũĩ twarĩ kũrĩa kĩama kĩa UDA gũgĩthondekwo plan ĩrĩa yathondekirwo engagement ya kuhitukira county ciothe 47 na Murang'a county yari party ya county aria ma contribute kuga plan ya thirikari ya maendeleo yagirire gukorwo eri atia. Koguo riu tukite haha nigetha number 1 twire andu ati ni tumendete na president ni amendete munene witu munini wa president Rigathi Gachagua ni amendete ona atongoria a Murang'a ni mamendete. Ni ndira expectaga MP wa Kigumo ni eguka no ni anyitikire handu hanini ona senator ni tukwaritie na ni mara supportite mjadala uyu muno ni tondu atongoria othe mangienda andu makihuthirio maundu maria maramarituhira maisha-ini. Na uhoro wa devolution conference iri Eldoret ni conference iri ekwo inyitanirwo ni national government, ikanyitanirwo na ministerial the executive, ikanyitanirwo na governors, igacoka ikanyitanirwo na counties, igacoka ikanyitanirwo na senators. Ni tondu nigetha tukinye maendeleo mashinani no nginya devolution tumi support muno nigetha ituike ya kuruta wira na rute wira kinya iguike ni Wanjiku hali ali mpaka pale chini kabisa. Yani Wanjiku asikie hiyo serikali ya devolution imefanyiwa kazi vizuri. Kwa hivyo
devolution conference, we will be celebrating the bringing together of a concept of government that goes down to the people and taking governance to the people, and not just governance, but also development to the people, meeting the needs of the people, transforming the lives of the people. How do we oversight resources zile zinaenda chini? Yani besha idia shirarutwo ni thirikari nigetha shikinya mastinani ri shikororwo atia nigetha shiringi arutwo ya githomo igateithia githomo gigathomwo yarutwo ri ya health igateithia igatuika ati ni yathie kinya kwi health ati mundu arwara no athie thibitari na akore dawa akore dagitari mutumia mjamzito ni eguthie na akore na midwife kumuteithia community health worker riu concept yo ni roka nigetha tuhote gwika preventive medicine. Preventive ni kuga ati ona mbere ya murimu unenehe ukanyitirwo gikunene nigetha kira kingirugamio na kaundu kanini gikarugamio na dawa nini. Nigwenda utwire atiriri thiini wa devolution conference inyuĩ ta senators ndiũka nĩ mũkorwo hihi mũgeka kĩndũ gĩtagwo proposal kũrĩ governors atĩ he tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mabatiĩ gũtabanĩria mũingĩ. Tarĩu gũkũ kaunti ya Murang'a nĩ ndĩronire kũrekeirwo nginya bara cia rami ũndũ ũrona nĩ ũrateithia mũingĩ na ahũri biacara. Hau kabere twanona governors makĩoya tabarĩra citarateithia mũingĩ. Hihi nĩ mũgũkorwo na kaũndũ ta kau? Rĩu kĩrĩa turarora senators turoraga mabataro ma andũ marĩa maramagia mũno counties nĩ mariku. Tukarora nĩ infrastructure kana nĩ irio kana nĩ health kana nĩ githomo kana nĩ kikiratuma county ikorwo ndirakũra kũringana na ũrĩa yagĩrĩire gũkũra. Wĩra witũ ta senators nĩ ku oversight ku make sure ati ũrĩa thirikari ya county ireka nĩ maũndũ marĩa mambatanĩte na wananchi na mahitaji ma wananchi nigetha tutige gũkorwo na program itarateithia mũndũ kana itarĩ na umithio wa maendeleo. Koguo nikio devolution conference ireko, it's like a stock taking. How far are we tukinyite hau devolution? Ni tuthiete wega kana tuthiete ũru kwĩ kũndũ tukubatara kurekebisha kana gwĩ kũndũ kũrabatara kuongererwo sheria cia kunyitirira devolution nigetha twike successful. Koguo macio ni maundu maria tureka. Thank you very much. Na tugakwendera uhotani hari wĩra ũrĩa ũrarutana nĩ ngatho nĩ kũrehera atumia akũrũ irio na arĩa matarehota. Bwana DCC, karibu hapa Kameme. Juzi tumekuwa na waziri wa usalama Bwana Kindiki Kithure na akaongea sana, karibu usiogope. Akaongea sana kuhusu madawa shuleni, venye mtapambana na wale ambao wanaweza peleka madawa mapombe kwa wanafunzi. Labda unaweza tuelezea hapa Kigumo tuko wapi katika hiyo kazi? Naam, asante. Kwa majina ni Mayabi Baxton, Deputy County Commissioner Kigumo. Ile ningependa kuwafahamisha ni kwamba tayari tunaweza kama kamati ya usalama tumekaa chini, tumewauliza machifu watueleze ni wapi kuna shida, na tayari tumeanza kunakili sehemu kuna shida mbalimbali. Hata hivyo, kuna wale ambao wanafanya hii kazi ya madawa katika area mbalimbali, tayari tumewakamata wengi na wengi wanaenda kotini. Changamoto iliyopo ni kuwa kuna wachache wanawaficha wahalifu kati yao. Lakini sisi tumesema tukitumia viongozi wetu wa nyumba 10 na watu wazuri wa makanisa na wengine, tutaweza kuwatambua na waweze kufuata mkondo wa sheria. Asante. Asante sana bwana DCC. Ucio nake ni DCC wa guku Kigumo na nwake igua kiuga ni marahurana na dawa cia kurefia ona kana njohi iria cingikinyira arutwo na ni wira mwega marakiruta. Gucokerie mwaro weko studio na kuma itura ria Mugumo-ini thiini wa gicigo kia ubunge gia Kigumo kaunti ya Murang'a. Wakiigua kamuhwa gunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigimaguru. Ritwa riakwa ni Sera wa Bui wa Mwangi. Mwangi ni undu wa riboti iyo kuma kaunti-ini ya Murang'a metumi Ndigimaguru. Na kuma hau turaingira kaunti-ini ya Nyeri na miaka ya na hau tene gicigo kia ubunge kia Mathira kioikaine ta Mathira ma githomo ni undu wa ngumo ya ciana cia mwena ucio uria ciakoragwo igika wega, no maundu mau ni macenjirie. Na riu ithenya-ini ria gucokia riri wa githomo gicigo-ini kia ubunge giki kia Mathira, aciari anyiti itemi undu umwe na athomithania kana anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo na atongoria matiganite hamwe ni macamanitie niguo gutarira na kwarira mitaratara ya uria mangicokia riri wa githomo gicigo-ini kiu. Tunyitanira na mwandiki witu Wahu wa Ngugi uria uri mwena wa Mathira. Wahu agikorwo ni urajigua?
wahu agikorwo ni urajigua no tutaririe hihi ni maundu mariku marathie na mbere niguo kugacirithia githomo gicigo-ini mbunge kia Mathira. Guku gicigo-ini kia mbunge kia Mathira muthenya wa umuthi turamurika ciigie githomo na gicigo kia mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri gikorwo kiuikaine ta Mathira ma githomo. Muthenya wa umuthi anyitite itemi sector-ini ya githomo, aciari ana hamwe na arutwo aria mathomagira mathukuru matiganite guku gicigo-ini kia mbunge kia Mathira mokete hamwe gutigirira ati maundu ma githomo ni maroretwo na njira nene. Ndenda kunyitanira na mubunge wa guku Eric Wamumbi akorwo agitariria hihi muthenya wa umuthi niki maragikorwo magikana micemania ino akoretwo agita aciari hihi gukinyiriria gucokereria ritwa ria Mathira ma githomo haria mari mheshimiwa maundu makinyite ku na ringi hihi what is the way forward nginya gutigiriria Mathira ni acokerera haria ya. Thank you muno wahu ndi guku Kirigo Primary School. Kirigo Primary guku Karatina Town na ni cukuru munene. Cukuru uyu ni wa primary wina ciana 1,000 na 110 na ndirekirire mbeca na nigetha ndimakire cukuru irathi cukuru wa ngorofa na niguo ndoka ku launch mwaka ucio ni mwaka munene mwaka ukuria ciringi milioni 12 na nigetha ciana ici cia Karatina Kirigo Primary igathomaga uria kwagiriire. Mathira eno itagwo Mathira ma githomo na niho ndirenda kumicokia na nigetha icoke haria yaturaga Mathira ma githomo. Ciana citu igathomaga wega, ciana citu igathomagira cukuru njega, cukuru thaka cina tiles, cina irathi njega na nigetha ikoragwo ci comfortable na nigetha ciana citu igathomaga wega. Ndi guku Kirigo no nguthie na ku DB ningubanga ndirekirire mbeca na kunyambiririe mwako oto uyu na urban primary cukuru citu cia Karatina ndirenda ciakire irathi cia ngorofa cukuru njega na njoke make sure ati mena arutani akuigana na nigetha ciana ici tondu ni cia thini, ciana iria cia thini cia aciari matehotete mahote ku access githomo na njira njega. Compound njega ndauga ni gwikira Cabros compound ino na nigetha ciana ici ikarangage ndoro. Mheshimiwa tigo gwaka building turamenya githomo ni kuria ciari kana ciana cikaraga mucini kwaga bithi ringi nginya kwambatiria marks cia ciana uria iraka hihi mutaratara uhana ati ni kigena gia CDF tutitikiritio kuheana kurihira ciana cia primary schools, tutitikiritio kurihira ciana cia secondary guthie na iguru. No nie ndita mundu kiumbe ni ndathondekire mutaratara wakwa kana program yakwa ya office haria njitaga arata makandeithiriria na ni hotaga guthiururuka macukuru ngiethaga ciana iria itehotete iria igatu nginya cia primary ta guku Kirigo ndi na ciana ndihagira bithi o gwika wega gikiko giatha na nigetha ciana citu make sure ni irathoma. Koguo ni ngoragwo na program yakwa ndambiriirie kuma ndathurwo ya kunyitirira ciana iria itehotete nigetha mahote guthoma. Koguo mathukuru-ini wa Kirigo rathi thukuru-ini uriku no uriku umuthi ndauma thukuru wa Kirigo nguthie cukuru wa Ngunguru secondary naguo ni ndiraka irathi ta ici. No cukuru wa DB na urban ni ndiramaheire ona mbeca this financial year. Mbeca ici ndiratumira guku Kirigo ni cia last financial year iria ndakorirwo ndekira DB na urban na oni ndamekireire mbeca na nigetha hote gwaka irathi cia ngorofa cukuru ciothe cia Mathira. Ndirenda Mathira ikorwo Mathira ya githomo, ciana igathomaga uria kwagiriire, cia comfortable, irathi ciina tiles, irathi njega na nigetha makoragwo me comfortable. Mwana wa Gitonga agithomera academy ona mwana wa muthini wa Mathira arithomagira cukuru mwega nigetha onake aikarite kirathi ndagakoragwo agithumbuka ni undu wa environment githomo gikahota kuingira. Mheshimiwa kejaranirie na aciari umwe wao ringi maitu twire ritwa ria kucokio twire Mheshimiwa ukorwo erutire kana ari muhari-ini wa mbere gutigira githomo nigiacoka haria kiari Mathira. Inyuĩ ta aciari muraigua ati urorete haria ta aciari turaigua wega muno ni tondu kuma ria twathurire Eric Wamumbi ni tuonete maendeleo, tukona guthie na mbere thiini wa cukuru, tukona agiteithiriria nginya ciana guku Kirigo twi ciana nyingi muno na ni ndi muciari wa grade 6 na riu ri Kirigo ni cukuru nene tauni ino ni cukuru iria nene gukugeria na ni tuonete maendeleo, tukona maundu riu iri kinya teithĩtie nginya ciana iria ikoragwo itari bithi ri itingatagwo guku Kirigo ni tondu wa mheshimiwa. Riu tukenete muno tondu turamenya atiriri riu matoro guku tutire tondu nĩaugĩte nĩ ũrĩa aratwakĩra cukuru ya ngorofa. Tugakena mũno tũrĩ aciari na tukauga mheshimiwa athiĩ na mbere nĩ tondũ nĩekĩte maũndũ manene gũkũ cukuru. Tugakena tũrĩ aciari a Kirigo na tukauga mheshimiwa
arĩ kuo mũno. Thengio mũno maitũ njĩtĩkĩrie njaranĩrie na wa mũthia ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria hihi gĩkeno kĩanyu ta aciari kana ikaria gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kĩhana atĩa tata wa Karatina. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria mheshimiwa wa Mathira Eric ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa athurirwo nĩ erutĩire gũthondeka cukuru na ta mũrutwo wathomeire cukuru ĩno njũkire nĩ tondũ ndĩ mũkenu nĩ tondũ mheshimiwa nĩ aramaheire mbia cia mwaka mũthiru 5.6 million mambĩrĩria gwaka irathi cia ngorofa na nĩ aracokire aramongerera 1.5 cia gwaka cioro. Na cukuru wa Kerigo Primary nĩ cukuru ũkoretwo kwa mĩaka mĩingĩ, nĩ cukuru ũthomeirwo nĩ andũ aingĩ na nĩguo cukuru ũrĩa wa mũrĩmi ũcio mũnini, mũciari ũcio mũnini, that single mother, mũciari ũcio ũtarĩ hinya, mũciari ũcio thiaga kĩbarũa, twana twake tũthomagĩra gũkũ Kerigo na mheshimiwa gũkorwo nĩ oete rĩtana rĩu na akenda gwĩtanio na cukuru ĩno ta mwana wa single mother na akerutĩra kũmĩkĩria gĩkĩro kĩngĩ na akamerĩra nĩ ekũmaminĩra ndoro ĩno nĩ ekũmekĩrĩra cablos ta mũrutwo wathomeire gũkũ na ta mũikari wa Karatina. We are very happy and we are very grateful na rathimo mũno tũrĩ akenu. Thengio mũno. Mũrori wa Kameme TV nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhungura matũra matiganĩte ma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira. Na kĩroto gĩkĩ gĩa gũcokia Mathira rĩtwa rĩa Mathira ma gĩthomo harĩa rĩambĩrĩirio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrarĩ nĩwe mũmbunge wa Mathira mbere atuĩkĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na koguo kĩroto gĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ Mathira nĩ yacoka harĩa yarĩ tene na kĩroto kĩu kĩratwarithio na mbere nĩ mũmbunge ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ hamwe na arutwo a tene arĩa mathomeire mathukuru matiganĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira. Ngũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ ndarũmanĩrĩra nao menye maũndũ ũrĩa magĩikarĩte nĩgetha hote kũmenyithia mũrori wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro maũndũ ũrĩa magĩtariĩ. Mwaro nĩ waku studio, mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina na nĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ thengio mũno Wahu wa Ngũgĩ nĩ riboti ĩyo na gĩthomo nĩkĩo bungũro kĩa maũndũ mega makĩria kũrĩ andũ arĩa matehotete, koguo rĩrĩa twaigua gĩthomo nĩ kĩrakĩgacĩrithio tũgagĩkenerera ciana nyingĩ makĩria iria ithomagĩra mathukuru ma mũingĩ nĩ igũteithĩka. Hau nĩho tũkwamba gwĩkĩrĩra gatithio ka mbere thĩinĩ wa Ndurumeni Matuura-ini mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Menya thĩna nĩ ũmwe kandi ĩno no amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera ĩyo no acocere njogo ya gĩcagi ndĩkwanga taũni-inĩ he anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko mũndũ no megwa kĩaro kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao? Riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Aiya we ta tiga gũthũmbũra we tiga itherũ we ndũkahutie Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na nĩ atĩ aikaria mwena wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie nĩ magĩte na kanya ga gũthũrimwo kanca cia mĩthemba ĩtiganĩte gũtarĩ na marĩhi.
Kuringana na maabitha urigitani aria maratwarithia na mbere mihango eno maugite matacukite ikinya riri niguo guteithia muingi kumenya kana mari na murimu uyu na uria mangihota gwithema naguo mangikorwo matire naguo na aria mari naguo ukamenyeka tene na niguo uhote kurigitika. Tunyitanire na mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira uria uri tauni-ini ya Nyahururu county-ini ya Laikipia atutaririe ni maundu mariku marathie na mbere. Francis yagikoni urajigwa mwarone waku no ututaririe ni mariku marathie na mbere mwena ucio. Thengio muno Njoroge ndirakwamukira wega imoko kuma guku Nyahururu county-ini ya Laikipia ugo wagikorwo gitarire mane ati aikari kuma Matuura-ini matiganite ni marekete gukorwo magikinyia thibitari-ini nigetha makorwo magithurimwo ngima wao wa mwiri na makeria murimu wa cancer cia mithemba yothe na ndira tukorwo tukinyitirana na aria maragikorwo magitabania ndeto eno nigetha na hamwe na aria magiukire guku nigetha makorwo makirigitwo nigetha makorwo tukimenya hihi niki magukorwo makana ni mirimu iriku yo ya cancer iriku ici magukorwo makiroreria makiria no ambie na ritwa ndagitari ucoke utwire twiko na hihi ututaririe ritwa ya mirimu ya cancer mithemba iriku murakorwo mugithurima muthenya wa mothe. Okay, thengio amaritwa njitagwo ndagitari wa Mbugu ndi mwena wa oncology ndi murigitani guku thibitari ya Pearl Hospital Nyahururu. Ni tugukorwo tugithurima mithemba yothe ya cancer guku thibitari-ini ino tukianjiria na cancer ya njira ya uciari ya murango wa nyungu ya mwana ya cancer ya nyondo kana niyo twita breast cancer, cancer ya muthiori niyo prostate cancer kuri andu arume na cancer o ici ingi ciothe teno twitaga esophageal cancer iyo ni cancer ya mumero na ingi twitaga ya colon cancer. Ni tugukorwo tugithurima cancer ici ciothe tondu ni wega cancer ici cingikorwo ni cikuoneka na cikumenyeka tene muno makiria nigetha tuhote gucithondeka na gucitangikira tene muno tutanakinya stage 3 kana stage 4 tondu tungiona dalili ciothe na tuone ta cancer ya murango wa nyungu ya mwana niyo cervical cancer ni cancer imwe ya cancer iria ci categorizagwo mwena wa cancer iria cingigiririka muno makiria tukianjiria na ku-immunize ciana citu kumana na virus etagwo ya HPV ciana ciothe cia kuma miaka 9 nginya miaka 12 no njira imwe ya kugiriria cancer eno ya murango wa nyungu ya mwana niyo ya cancer ya cervix na ningi muno makiria ni twendaga kurora cancer eno mbere tukirora kindu gitagwo precancerous lesion ni lesion etanakinya gutuika cancer especially cancer ya cervix koguo ni tukihota kumitangikira mbere muno makiria tutai turakinya gukorwo ni gutuika cancer na igire staging cia cancer tondu rigitani ugukorwo wi tofauti cancer eno yonetwo tene na riria yoneka already ituikite cancer. Thengio makirereke tukorwo tukinyitana na uyu hihi no ukorwo gitutariria ritwa riaku ucoke tutaririe niki gikurehete guku. Maritwa njitagwo Wairimu wa Ng'ombe ndi muikari guku Nyahururu na njukite niguo ndorwo kuringana na uguo maratutangithiire guku tauni thibitari ya Pearl maraugire tuke guku turorwo cancer ciothe ndio kuo tura welcome arwaru hamwe na aria matari arwaru turorwo ni undu wa kurora ugima witu wa mwiri na kuringana na riu thiku icio ria arwaru aingi matwikite andu a gukua a kurwara makatumira mbeca nyingi matari marathondekwo tugeciria ni wega kurigita mbere kana kurorwo mbere na nikio ndi haha. Na hihi kuri muingi kuri muikari wa kundu gutiganite kuri kaida kaingi ni gukoragwo na motungata ta maya ma bure thiini wa thibitari-ini itiganite ni ritana ririku tukirikia. Ritana riakwa kuri acio me tuge nja ya tauni ici marigore thibitari ciothe ngwiciria gutire thibitari itari na ndagitari ukonainie na maundu maya ma cancer ngeciria ona mangiaga macio wiki ino yothe guku gwitwo Pearl Hospital ni kurarorwo andu
ngamera ni wega guka kurorwo ti ate we wi murwaru no ni wega kwirora mwiri kwimenya na to cancer ni mararora ginya shukari na blood pressure koguo ngeciria ni wega andu moke marigitwo. Thengiũ makiria. Thengiũ muno Njoroge na wagikorwo githikiriria ndeto iyo ati kwa ihinda ria thuki ciumia ta igiri uguo igukorwo thibitari magukorwo makiheana motungata maya nigetha gutigirira ati muikari wothe wa guku Nyahururu kana nginyagia matura-ini maria marigicĩirie ni agukorwo agiuka na amenyo ũgima wake wa mwĩrĩ ihi ukihana atia nigetha gutigirira ati ni ateithika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona niĩ ndauma haha ndĩngĩro hau nigetha onanie menye kandĩkĩre na gathĩna kana maũndũ makwa magĩikarĩte atĩa nĩ ũndũ wa mahinda reke nyambe njokia mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ thibitari-inĩ wa Pearl Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme TV njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ studio. Nĩ thengiũ mũno Francis Mwangi wa wĩra kwĩrĩkanaga mĩrimũ ĩno rĩrĩa ĩngĩmenyeka tene nĩ ĩhotaga kũrigitĩka na hihi mũndũ agagĩthomithio ũrĩa angĩkĩhota gũgĩthema angĩkorwo ndũrĩ nayo. Na tũgĩtigana na icio tũharũrũke mwena wa gĩcũa-inĩ na arutani anene a college cia gũthomithia arutani a mathukuru rungu rwa Kenya Teachers College Principals Association nĩ magomanĩte mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa colleges ici ingĩkinyanĩria mathomo ma CBC na njĩra ya kũruta mathomo kũrĩ arutani. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko Esther Mworia augĩte kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũmũrĩka mamwe ma moritũ marĩa mang'etheire ũkinyanĩria wa mathomo ma mũtaratara wa CBC. Ndego wa Gathũngũ nĩwe wĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na reke tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa megũthiaga na mbere. Teachers Training Institutions Conference, which is an annual event, and the annual event brings together the private and public teachers training colleges to be able to discuss and go through all the issues that must be looked into so that all the teachers training colleges are together in achieving their mandate of ensuring that the teachers for our young people are well crafted, and which is the responsibility of the teachers training colleges. So they must come together and really be able to catch up with all the emerging issues. For example, the Presidential Working Party on Education Reforms has just been released, and therefore the teachers training colleges need to come together, be able to look at such reforms and ensure that they are together in as far as implementing those reforms is concerned. So this is a very important forum because the teachers training colleges should be able to speak together. They are going to speak together and be able to ensure that moving forward, the new reforms also, such as the CBC, we are training the teachers to be able to carry out the CBC, ensure that our young people are being taken through the competency-based curricula very well, so that even as they get to the next levels, they are already aware of the competencies that they are going to follow through, so that at the end of their education, at whatever level, they are actually people who are skilled. They are people who are able to implement whatever it is that we want done for the development of this country. Personally, I am saying, and I am going to say it again, that this is the government that is going to propel this country to the next level of development. Not only do we have a president to take us to that level, but we therefore in the education reforms have to hold his hands as far as education is concerned and be able to produce persons who are going to be able to do what must be done for and in this country to get our country to that level. And such a forum is very important to be able to have us speaking together as teachers training colleges so that we are in agreement how we are eventually going to prepare our young people for this space. Yes, I have said that we are going to partner with the teachers training colleges as TVETs so that we can be able to use the equipment that we have in our institutions together, because this equipment is meant for Kenyans. It is for all Kenyans.
And because it is enough for us to be able to partner with the teachers training colleges so that the teachers are taught how to be competency using this equipment. So because the equipment is already available in our TVETs, we are going to have a conversation where we are going to partner to agree to use this equipment for not only for the TVET students, but also for the teacher trainers. Na kuma kaunti-ini ya Gĩcũa-inĩ tuhungure kaunti-ini ya Kirinyaga na irita njira ya gutigirira arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahĩmbĩria ũrĩmi ta biacara. Arĩmi a kahũa, macani na iria ni macemanĩtie gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩanderi mũthĩ wa mathomo marĩa maharĩrĩirio ni sako ya Fortune nĩguo kũmathomithia kana gũthomithia arĩmi aya njĩra cia gwĩkũria na makorwo makĩgunĩka kumana na ũrĩmi wao. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩaria ni ekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na riboti ĩno nĩ atuharĩrĩirie. Reke tũnyitanĩre nake. Aya, thengio muno noguo agĩko gĩtarĩria nĩ atĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na banene ya aikari magĩkoragwo magĩkĩhoka ũrĩmi wa kahũa, ũrĩmi wa macani, o ũndũ ũmwe na iria, o ũndũ ũmwe na mĩmera ĩngĩ. Na harĩa andũ aitũ magĩkĩigua hena kĩndũ mangĩkorwo magĩgĩteithĩka kana hena ũgĩ mangĩkorwo magĩkĩamũkĩra, magĩkorwo magĩkĩyumĩria na njĩra nene. Nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ gũkũ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩandieri kũrĩa arĩmi aya kuma gũkũ mwena wa Kĩrũgũya na matũũra marĩa makĩrigicĩirie magĩkoretwo magĩgĩkinyĩtie. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkĩharĩirio nĩ sako ya Fortune gũgĩkorwo magĩgĩthomithia arĩmi maũndũ magĩgĩtiganĩte, na ũgĩkĩrikane tũgĩkorwo tũkĩna mathĩna maingĩ marĩa marakĩgũmĩra arĩmi, maingĩ mamo akĩrĩ kana ũrĩa thĩna ũrĩa mũnene wagĩkorwo akĩrĩ wagi wa mbeca. No ũkĩigua gĩthomo ta gĩkĩ gĩkĩharĩrio ũkĩna ũrĩa arĩmi aya megũgĩkorwo magĩkĩgunĩka, na ũkĩenda ũkĩranie nao na tũkĩranie na arĩmi magĩtwĩre hihi nĩkĩ gĩkĩ megũgĩkorwo magĩgĩthomithia arĩmi kiumia-inĩ gĩkĩ, na arĩmi aya megũgĩkorwo magĩkĩgunĩka na njĩra ĩhana atĩa. Ũkĩenda ũkĩambia na ũrĩa ũkĩrĩ hakuhĩ naniĩ, wambie na rĩtwa rĩaku na hihi ũgĩgĩtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ mũgũgĩkorwo mũgĩgĩthomithia arĩmi aya kiumia-inĩ gĩkĩ. Njĩtagwo Kabogo nĩguo manjũĩ, na nĩ twĩtĩte members aitũ na nĩ members arĩa matere ya Fortune Sacco, na turenda kũmathomithia nĩgetha mahote kũramata mbeca ciao na mahote kũgĩa mbeca cia kũbota gũthondeka kahũa yao, iria rĩao, macani mao, kuthomithia ciana na nigetha magakorwa rũciũ rwao rwĩ rwega, na nigetha sako yakũra na tugakũra hamwe namo. Koguo nikio gĩtũmĩte tumete muthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũcokete tukameta nigetha tumathomithie maũndũ marĩa twĩna mo merũ, ta mitambo ĩrĩa twĩnayo mĩerũ ya kũhota kũrora mbeca ciaku, kũhota kũruta mbeca ciaku, kũrora ũrĩa irathi, ona nigetha ona mũtũrĩre wao ukorwo ri mwega nigetha sako na egakena. Koguo nikio gĩtũmĩte tumete. Na tondũ rĩngĩ baba itwe haha na akoragwo akĩhoka iria rĩake gũkorwo agĩgĩthomithia mwana akĩhoka kahũa gake gũkorwo agĩgĩthomithia ciana, o ũndũ ũmwe na macani. Rĩngĩ inyuĩ ta sako nĩ mũkoretwo mũgĩkĩrora atĩ nĩ agũkorwo agĩkĩamũkĩra akorwo nĩ mbeca, ngombo iria ikĩrĩho nĩguo agagĩkorwo gũkĩhota gũkĩrĩha nginya bithi. Ngombo citũ nĩ ikoragwo ibacĩrĩre wega mũno na maciaro manini mũno. Koguo mũndũ ena kahũa yake, ena macani make, ena iria rĩake, ngombo nĩ nyingĩ mũno nĩ tũkoretwo tũcimenyerere wega mũno. Tondũ mũndũ ona akĩrĩmaga kahũa yake, for instance like now, nĩ tũthiĩte marũni maitũ tũkambatia nginya mĩaka nginya 4. Koguo ekũrĩ na kahũa kanini o rũni rwa mĩaka 10 rĩ nĩ ekũhota kwĩyaka wega na hote gũthomithia ciana. Haya, thank you mũno na director tondũ ũkĩrĩrwo haha gũkĩrwo gũkongeranĩria nawe ũkĩambia na marĩtwa maku mothe na hihi ũgĩgĩtũtarĩria mũcemanio ũyũ kana kiumia gĩkĩ mũgũkorwo nakĩo kĩa mathomo. Rĩngĩ arĩmi aya kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa magĩkoragwo makĩigĩte mbeca ciao kana mwĩhoko wao harĩ inyuĩ kũigĩrwo mbeca, mũgũkorwo mũkĩmerĩra kĩ? Ngwanjĩrĩria kuga ha marĩtwa njĩtagwo Stephen Gatei Kĩthaka, nĩ niĩ area director, ngoragwo nũgamĩrĩire Central Division thĩinĩ wa 9 location and 28 sub location thĩinĩ wa Kirinyaga Central, na ngoiga ũmũthĩ tũ itũra rĩa Kĩmande factory ya Kĩandieri Coffee Factory, na njuge tũkoragwo thĩinĩ wa sako twaragia ũhoro wa membership, na tũkoiga tugaga ũthii wa na mbere wa mũmemba nĩguo ũthii wa na mbere wa sako, na tũkoiga rĩu tũkĩte gũthikĩrĩria member itũ a Fortune Sacco, tũigue ũrĩa mangĩenda maũndũ marĩa mangĩenda gwĩkĩrwo nĩ sako, nĩ ithuĩ tũrehe marĩa tũĩ, tũbote gũcokanĩrĩria meciria hamwe,
tuvote kumenya uria tungitwarithia kiganda giki na mbere na tuvote gutwarithia biathara cia murimi nigetha tunyitane na tuvote gutwara Central Division mbere. Ndikiuge kuringana na uria mwezangu auga tukoragwo na emergency loan ni undu wa guthomithia ciana. Ni tukoragwo tukirora arimi muno a kahua, macani, arimi iria ati mangiaga inputs kana nicio indo iria ciagereire ta fertilizer, ndawa, ni tuvotaga kumanengere kamkopo ka raithi makareha o kabora tukavota gutwarana vamwe ati ona tugietagirira mbeca cia maciaro mao tugakorwo ni tumathondekeire guku ground maundu makagira. Ni tukoragwo na product ta cia misara andu aria mandikitwo ati to nginya weterere mwico wa mweri ni ketha uriho ni uguka fortune uvote kuveo advance uvote kugia mbeca ciaku mbere uvote gwika tumaundu twaku na mbere uvote kwibanga nigetha riria mbeca ciaku cioka uvote guturiva kabora. Ndikiuge a member ni matunyitireire muno a member hasa ma Fortune Sacco na nikioro na muimirite guku na wingi to ni tumetikitie na tugoka tukamathikiriria tariu thiini wa githomo giki turathomithia across all our branches cie thiini wa Kirinyaga County to thiini wa Nairobi County na riu twika Kajiado County. Nikuo tukite kuvingura mweri wa September na ni turenda kuiguika the entire country ona kurehe andu aria me diaspora makoro magisave na ithwe. Na rĩngĩ director itanakorwo ngĩaranĩria rĩngĩ na mũrĩmi to gũkorwo ngĩaranĩria na ũmwe wa memba ya na ũrĩa nĩ mũrĩmi rĩngĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgie ũrĩmi ũyũ wa kahũa na amemba arĩa aingĩ mũkĩrĩ nao nĩ arĩmi ihinda nĩ ikinyu rĩngĩ mũkorwo mũgĩkĩmera makorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũrĩa marĩ naguo ta biacara. Hau nĩ ũhoro wa ma ngwanjĩrĩria na kuga amemba especially a kahũa kana arĩmi a kahũa iria na macani they are the founders nimo manjĩrĩirie sacco ĩno na nimo makinyire handu makiona ni tukwenda kugia na sacco itu tuhotage gu save mbeca iria tuona tuvotage kuoya loan na nigetha tuvote gwikuria na onongirora kundu guku society space yothe twinayo turuga space yothe tigarite tukabanda kabua tuvote gwikuria nayo na twina hope ni tugiaga nginya extension services andu aguka guthomithia andu kurimithia murimi tukamuthomithia nigetha tugakinya handu tuvote kugia maciaro maingi na tuvote gukura twi hamwe. Thank you muno twiko tukireneria na umwe wa amemba na uria ni murimi na njira inya baba itukiambia na maritwa maku na higo gitwira mathomo ma muthenya wa umuthi ni gwikoretwo gigikinyitie na ringi we urakorwo gigitanya uria maundu magiikire urakorwo gitanya ki Maritwa njĩtagwo Charles Mũrĩithi wa Gota ndĩ mũmemba wa Dairy Factory na nĩ mũmemba wa Fortune Sacco na nĩ njiguĩte gũkena nĩ ũndũ wa Fortune Sacco gũtũkinyĩra gatagatĩ-inĩ kũrĩa macinani kũrĩa tũtarabotaga gũkinyĩrĩka Sacco igatwambararia ikanyitanĩra na management ĩno kana ya society nigetha mabote gũtũkũria nigetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ nyonete ũteithio mũnene nĩ ũndũ rĩu nĩ matũteithĩtie mũno gũtũninĩra tũrĩa nĩme arĩa matũcunaga mbia barabara-inĩ Fortune ĩgaciria ũboro wa gwĩkĩra mĩtambo atĩ ndĩrĩ o mũciĩ mbeca ciakwa ciingĩra bengi makandũmĩra o mũciĩ na rĩu nĩ marathiĩ na mũbango ũngĩ wa gũtũma ituĩke transfer ikathiaga akaunti-inĩ yakwa nigetha ngathiĩ ngarutĩra bakuhĩ na baria turia nĩme tũtangĩbota kũnginyĩra arabu bau bangĩ nĩ manyitanĩire na society nigetha matũkũrie tubote kurete mbeca bakuhĩ na tubote gũkĩria andũ ethĩ arĩa matarabota kwenda kũrĩma tondu angĩ itũ nĩ tuthiĩte tũkũrakũrĩte tondu ngĩrora ona aba ayuthi aingĩ no nĩ turenda kũmakinyĩra nigetha moke marĩme nigetha twatiga ũboro wa kũrĩma rĩ na ma continue bũrũri witũ ũgĩe mbia. Fortune nĩ tũteithĩtie ta inoi twĩ thĩinĩ wa Dairy Factory gũtũretaretere maũndũ bakuhĩ nigetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩkũria o mũndũ rita rĩake. Kwa ihinda rĩrĩ inyuĩ ta arĩmi kũgũra fertilizer kũgũra ndawa cia kũhũra kahũa mũtirĩ na thĩna oro wothe mbeca nĩ ironekana. Mbeca nĩ ironekana management itu yathiĩ thĩinĩ wa Fortune Sacco makaranĩria na management ya Fortune na ya society makabota
kũbota kuona mbia cia kũbota gukinyira fertilizer nigetha yuke bakuvi ni ithui. Aya, thank you muno no tugwae kigwa maya ni mathomo maria magĩkorwo magĩgĩthie na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ makĩharĩrĩirio nĩ sako ya Fortune kũrĩ amembao arĩa tũgũgĩgũtarĩria hau kabere nĩ arĩmi a macani, iria, kahũa ona indo ingĩ igĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ mathomo marĩa arĩmi maragĩkiuga atĩ maragĩtanya nĩ magũgĩkorwo magĩkĩgunĩka na njĩra nene kuma kũrĩ mathomo maya marĩa magĩkorwo magĩthie na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩandiari gũkũ nĩ mwena wa Kĩmandĩ kĩa gũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Thengio muno Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na itemi rĩrĩa rĩrakĩnyitwo nĩ sako ya Fortune gũtigĩrĩra nĩ yagĩteithia arĩmi a mwena ũcio ya kahũa, macani na iria, na wakiona mũthuri ũgwĩtwo Peter Tiara ũmũgeithie mũno nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie sako ĩyo mĩaka ya nahau kabere. Na mwĩrori wa Kameme TV hau nĩo tũgwĩkĩrĩra gaturumo Ndurumeni Matuura-ini mũthenya wa ũmũthĩ, no ndũgathiĩ kũraya cikĩgera thaa 7 tũgũkorwo tũgĩcokereria haha nĩguo tũnyitanĩre na thĩinĩ wa mohoro. Gĩtaũ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Rere kuratha fururi wothe wa Mugikuyu ugashangarara. Nario imereta itekete ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe. Urei mathiro riaku tutikumaga ikuhi. Muturire waku na kĩyo gĩaku tukaiyũkia tũgakĩnyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ tũkarũrũngana fo-inĩ tũkarunga cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwegie o ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oiga mbata ni nongo mbata, oiga jikoro ke nongo die, mikere ungo kararie. Ahoya mare makia merelia, nigebarele akobo daira, kai wako ukanjigwa. Demogore, nada kamea Jesu, ukabadi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume.